Last week I did commit myself. Thutha wa nditimurano ya mieri ina bunge-inĩ ya Senate, maseneta magĩcirĩra ndereti ya ũgayania wa mbeca cia thirikari cia kaunti, na hakuhĩ mweri ũngĩ ũmwe ndereti ĩno ĩrĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Mũico ndereti ĩno nĩ ĩtuĩkĩte watho thutha wa gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta. Ndereti ĩyo ĩtwarĩtwo kũrĩ President nĩ atongoria a bunge cierĩ, Senate na ya kĩbũrũri, hamwe na minista wa kĩgĩna, na rĩu thirikari cia kaunti nĩ ikwanjĩrĩria kwamũkĩra kĩgĩna thĩinĩ wa thikũ 14 ciũkĩte. No mbere ya ciamũkĩrĩte, bunge ya Senate ĩrĩa nĩyo ĩrangagĩra thirikari cia kaunti gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri no itigĩtie uge ũmwe. Rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo rĩu tondũ nĩ watuĩka watho rĩrĩa President ekĩra kĩrore nĩ Senate yũke na mũtaratara program ya ũrĩa mbeca cikũgaywo o county ĩkuona mbeca cigana, na rĩu county itinakoretwo ciona mbeca mĩeri 3, koguo cikũheanwo mbeca maita merĩ cia kuma July nginya September na October nginya December, tondũ hakĩrĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Rĩu koguo twarĩkia gwĩciria by ũmũthĩ kana rũciũ, gwĩciria nĩ ũmũthĩ tondũ ti ũndũ mũnene ũcio, nĩ tũkũrĩkia tondũ tũrathiĩ recess. Thirikari cia kaunti itanyĩtwo atĩ nĩ ikinyanĩirie bajeti ciacio na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbataragwo nĩ wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti na mũtambo wa ũrũgamĩrĩri wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ IFMIS, na kuma hau thirikari cia kaunti ciamũkire kĩgĩna kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Once this bill is assented to, the first thing the county should do is to pay salaries, and the second most is to pay all pending bills. Because these pending bills, Mr. Speaker, they are crippling the economy of this country, and they are also crippling the economic position of these individuals who did county jobs and they are not paid. The counties tondu ni maonete uria gukorwo kwina thina wa kuhitukia mawatho megie mbeca cia county, ni wega makoragwo magicaria mbeca cia o county revenue etagwo source revenue, na nigetha matigakorwo mena mathina maya rĩrĩa kwĩna delay ta kwĩna matarĩtwo mĩcara mĩeri 3. Hatirĩ nganja kaunti nĩ ikwamũkĩra kĩgĩna, no uma nĩ atĩ mwaka wa mahũthĩro ma thirikari nĩ watũngio igũtha thirikari-inĩ cia kaunti, na mũthia-inĩ wa mwaka harĩ ũhotekeku atĩ kaunti itigakorwo ihotete kũhũthĩra mbeca ciothe cia mwaka kumana na mĩeri ĩno ĩna ya mbere ĩrĩa yorĩra, na hathara ĩno yothe ĩgũtũngio mũingĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.